Nĩ ũru mũno ngĩũka kwanĩka mami witũ haha nyondo iria ndongire, no nĩ ngwĩka ũguo nĩgetha ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ yakwa rũnyume. Niĩ ngĩbanga igongona rĩrĩa ndabangire rĩa launching, we Karangũ wa Mũraya nĩ woi kĩrĩa kĩratũma bange igongona rĩrĩ, na nĩ ndagwĩtire ngĩkũhe rũgano rwa mami witũ, ngĩkwĩra meciria ma mami witũ nĩ mathũkaga, na nĩ athire ũguo akĩambi kũraga mũciĩ, akomaga barabara, rĩngĩ akaheo gwa kũrara. Ngĩkwĩra nĩ ngwenda mami witũ athondekwo, na tondũ ndikwenda gwĩka harambĩ, ngwenda gwĩka kũlaunch nyĩmbo ciakwa nĩgetha mami witũ athondekwo. Maũndũ macio mothe Karangũ nĩ ũmoĩ, na nĩ ngũrigwo mũno nĩkĩ gĩgũtũma Karangũ hingo ciothe ũhoro-inĩ wĩgiĩ mami witũ hero mũndũ kumaga na thutha. Some years ago, hĩndĩ ndakagĩra mami witũ tondũ ndamwakĩire na content ciakwa cia YouTube, nĩ ndirikanaga matukũ-inĩ macio nyũmba ya mami witũ ĩtarĩ ĩrarĩka, nĩ wathire event-inĩ ya Mũbĩa Paul, na hau nĩho waugire atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ tũtuoyaine wega, ona tũtiaragia mũno, ukiuga atĩ nĩ wahũrĩirwo thimũ atĩ ngĩkwĩra ndĩrendaga kwĩita, ndĩrendaga kwĩyũraga. Karangũ ũkĩmenyaga biũ hatirĩ ũndũ ta ũcio. Ũndũ ũcio nĩ wandũrire mũno. Rĩu bado nĩ woneka ihinda rĩngĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mami witũ ũkĩenda kũnjokia na thutha. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra, tondũ Ngai matu-inĩ nĩ oĩ, roho ũrĩa ndarĩ naguo wandwarĩte ũcokora-inĩ, wanageria kũnjokia kuo gũkarema, waimire harĩ niĩ ũgĩcoka he mami witũ, njĩtĩkĩtie onakuo nĩ ũkuma, na wĩtĩkie nĩma Karangũ wa Mũraya nĩ ũkoragwo ũthũire ũthekagia ta ũnyendete no nĩ gũthũra. Rĩu anake acio ũroire ũramataithia, nĩ gĩkeno gĩakwa makĩona ũtheri na magĩtaithĩka. Niĩ ndamonire live tondũ tiarĩ athiaga nao, acio ona tũtirĩ twacemania, acio nĩ a group ĩngĩ ya Safaraga Limited, no nĩ ndamonire live gwa Saturday makĩhoya irio, makiuga marenda gĩa kũrĩa gwĩ thaa 5 cia ũtukũ. Ngĩoya namba ciao ngĩciandĩka, mũthenya wa launching ngĩmahũrĩra thimũ, ngĩmera moke na mehake ũrĩa mehakaga, magĩmi igongona rĩakwa tondũ ona anake akwa matiarĩ hakuhĩ arĩa tũinaga nao, moke magĩmi igongona rĩakwa. Noguo ndekire, nĩ macokire magĩũka, na hĩndĩ ĩrĩa makinyire hau nginya andũ arĩa othe marĩ hau nginya andũ a kamera nĩ moĩ, anake acio moka manjĩrire nĩ marathĩnĩka mũno. Ngĩmera nĩ ngũmũteithia harĩa ngũhota, makĩnjĩra cũkũra tũteithie na kamacini, ngĩmera Ngai ahe kĩndũ nĩ ngamũgũrĩra kamacini. Anake acio nĩ aiga, tio tũthiaga nao, no nĩ gĩkeno gĩakwa mateithĩke. No we Karangũ nĩ ũndũ wa gũthũra na kũhũthia ũramahũthĩra kũhũra, na ndĩna mana ũira nĩwe ũramarĩha, tondũ nĩ ũĩ ona wanandĩha hũre andũ angĩ, rĩu ũramahũthĩra mahũre, na mokire magĩteithĩkĩra o igongona-inĩ rĩakwa, no ũrahũthĩra kũhũra, hatirĩ na thĩna. No nĩ ngwenda ũmenye ũũ Karangũ, ngiri icio 100 wandĩhĩtie gũtuĩka MC, korwo nĩ wamenyaga citingĩkũigana nĩ kaba ũngĩanjĩrire, nĩ kaba ũngĩanjĩrire njethe MC wa kuma 10,000 kana ona 20,000, gũkĩra ngwĩtĩre igongona ũcoke ũbangĩre ũru na wĩre arataku, na arataku makanginyĩria. Na tondũ nĩguo rĩ, ona kĩrĩa gĩatũmire njĩtĩkie nĩguo rĩ, oguo nderirwo nĩ mũrata ũcio waku noguo wekire. Ogire igongona rĩakwa ndũgoka na nĩ ũkangũithia, na nĩkĩo wathondekire igongona gwaku mũciĩ kana na kũu mũciĩ, nĩgetha ũkagĩa na ũndũ wa kwĩgwatia. No hatirĩ na thĩna,
Ngai no agoka Ngai ucio turaga matu-ini Ngai we warugamirie muthuri ucio ukandugamia wega undugamie tu Ngai ngwirigire tu na ngwihoke muthenya mwa mithenya ngaruta uira nema mwihoki mundu ni murume riu ni njui tha ici ni ukugeria kwaria na andu aria othe ukwaria nao tondu wina ritwa inene nini ndanyiha muno ndingigukinyira we kuraya muno ni njui no uhure na thire na muthenya umwe no Ngai uria mwene hinya wothe ucio turaga matu-ini aroigua kiriro giakwa none kunyiha gwakwa tondu niyo gitumi kia njike uguo ndirekaga Ngai ucio kurathimite na agakuoya Ngai ucio turaga muoyo ucio andutire kiara-ini ndekureka mami witu athie kiara-ini ndekureka mami witu akomage nja mundu gwitwa Njuguna uria wari cukura ya Nairobi kanyoni ni kangunyeire na nie mwanake uyu nigwenda kwaria ma ati mwanake uyu ndimui tene muno muno mwanake ge kahi kanini na nitwacamanagia kwa mundu gwitwa Samuki ndago andu ni moe Samuki uria woyaga video haria amuigai wa Njoroge ari na studio Simba Center. Now kanyoni kangunyeire atiriri igongona riri nirirathigithanire muno tondu uria uretitwo atuike MC na magabangana wega muno ni tondu ni ari na uhoti munene wa gutuma igongona ria mundu rikinyanire ni aracereirwo muno gukinya igongona-ini tu igongona riri Njuguna ni arerutanirie muno gukira magongona maria aneka gwitana na njira nene uguo ni ararugamiria ithenya-ini riake no uria atuike MC ni aracereirwo muno gukinya igongona-ini na oka ni aratukanirie giathi gutukania giathi ni kuga atiriri ni arokire aragraft maundu mangi igongona-ini na kana ni mundu urenda guteithio atia ri ungi graft undu ungi igongona-ini ria mundu ri ni mathaa ma igongona riu uraria tutigikona thina na andu angi gupromoterwo mathagu-ini maitu but maandiko ma Ngai maugaga ati undu wothe ni uri ihinda riaguo. Paulo akĩaria augire atiriri let everything be done decently and in order. Mark that. Kurudera hau in order. Kuga maundu mekwo in order ri ni atiriri ndathie maternity guciarithia ri ndingĩingĩra maternity ĩyo ngaruithĩria ihĩ kuo kiu ni kiaritoha ni ndirerirwo ati kiria kirarakaririe MC muno ni gukorwo Njuguna arokire na ngurutuki no mawohoro ni ati mutumia wa Njuguna agiuka igongona-ini arokire na TX ucio ni uhoro uria unginyeire no Njuguna ara choose a very unique way tondu ithuĩ we are artists so artistic work nio ituteithagia nio turiagira uguo guka na ngurutuki it was something good ona maitho-ini makwa ngiona video yo uria mwanake oka na ngurutuki it's very unique tondu kwarokire haicite degree it's also unique tondu na andu angi magithie magongona-ini mao maicite barathi no ni atiriri ungirakario niki nginya uthomere Njuguna ati tondu ni oka na ngurutuki igongona-ini. Eric Omondi na ni ngoretwo ngimugweta muno athiaga na ngurutuki ithondeketwo na muhiano wa kiratu no ndire ndona mundu ona omwe akimukriticize na ndire ndona mundu ona omwe akimukirira because that is artistic work. Oguo niguo artist maikaraga mau nimo maisha ma artist. Riu mugambo uria uranjarire augire atiriri kana kanyoni kara kangunyiire uhoro igongona rene rirabacanire na njira nene no ti tondu wa mwene kwaga kuruta kana kurugama haria he hake no ni kugwithanio. Unfortunately that is the culture thini wa industry ya wini wa gospel wira wa ini a gospel uria muingi urutagwo ona okorwo ti othe roho reke njuge roho uria uceraga muno no wa kugwithania na kumomorana na nikio Mutara augire tho ya muini no muini ariaga muini ndimutare aini aya mukite na njata cianyu igacangarara
Maandiko ma Ngai mogaga mwihoki mundu ni murume. Ndukanarin kana wihoke ati mundu ni aguguteithiriria. Ngai uria turutite kuraya ni ogututwara nginya tukinye. Riu murarutania wira nake ri. Nui na kihoto kiriku gia ko accuse mundu ucio kana guthie live kuga ko accuse mundu ucio kana kumwariria oru kana kuga maundu make nawe ti mbeca umurihite. Cukura wa mbere ndarihite Karangu. Ndari mbeca arihite Karangu. No na muhurira thimu ri ni amwirire nie ri ndihagia wira ona. No na ni ndihuragirwo thimu ngori atiriri waru ino urihagia mbeca cigana ona ngerwa ndu atiriri ndihagio na ungigikorwo ni waremwo ri ni sawa ndikoragwo na thina no guo. No nie ri no ngukire ta murata no guo haha niho hari. Muthenya wiki iyo ni ndahurire Cukura ngimura atiri Cukura umenye Karangu ri ena wira wiki ino na ni athiaga Mombatha wira wa tours ino itagwaga tours ino itagwaga Uwezo ni athiaga Uwezo ngimura atiri no umenye ni Karangu ni ndirona ta goka tondu Karangu wira na ni njui wira muthenya ucio ne tours no arakijira ni agoka ngimwira atiriri wa mbere Karangu ri ona ngikorwo ni egugutiria ri kana ni ekwaga guka ri Karangu ndio muhete deposit ya sadi muhete no ni njui Karangu ndangiria ngimwira atiriri thaisi ungikorwo tahete mundu wira ri ungikorwo tahete mundu wira ri I mean ungikorwo hete mundu wira ri na ndumuhete deposit ri mundu ucio ri wa mbere ena kihoto gia guka koguo nie ri ni ndamu update ngimwira atiriri Karangu ri no age guka no akorwo na kihoto gia kwaga guka kana eto wira ungi na age guka no Karangu na ndekire uguo. Karangu ni okire na Karangu kare nini njui ari na event yo ona gutiri mundu utonire event yo ri yari ya mutumia wake na ni munire agithie kuhingura nyumba kwa mutumia wake kuria iniro kuria athia kuhingura nyumba na twarie mari Karangu na athiire okire igongona ritanjitie na Karangu kiona akiuga atiriri tondu ni twaragia nake na akaurira thimu tondu vite ko uri kana tondu aria me kiria me igongona ini riu vita no maratongorio ni megutongorio ni vitari na nginya Tommy MC ni okire ri na ni ndire na thina nao ri ni mathiaga na mbere ni neguka na ta mundu ri ugakiona atiriri bado ona Karangu agite kuri huoi kana agite kuheo deposit Karangu nioka riu ni kiria kirandakaria ni giki Cukura ri ndari mbeca ahete Karangu twarie ma na deposit ni na ndari deposit amwiriire amuhete dio ko ngithoma comment kiria kiratuma njari uhoro uyu ni gukorwo kwina andu marahurira thimu na kwina andu marahurira thimu makanjira atiri we tondu niwe wari event organizer niwe tugukorwo tugitia bia hena andu Cukura arabatara kuhe andu mbeca ciao tiga ndukagerie kunjira Lucy Njogu ni ndiraigirira ngui ciene ndari mubangi wa igongona. I was event planner. Once Karangu kari idariria Karangu oigirire aikarire hau mundu gwitwo ria agika ati MC Peter MC na mundu gwitwo Tony MC akira so ni gira mundu gwitwo Cukura atiriri tondu Tony ni mara MC ni ndikona hena thina no ni Karangu no na kiaga korwe na bitterness ati Karangu angiaga guka ngimuna atiriri tie gutu ati Karangu no oke kana age guka Karangu na angiaga guka nduri kindu oro na kimu urabatara gwitia Karangu na nduri Karangu ndari na thire waku na we nduri na thire wa Karangu ni muthenya wa Monday kana ni muthenya wa Sunday andu ni marekire event na ni Cukura ni ndigiuga ni Cukura ni twarikanirie nake na Cukura akindeha Cukura ni ndehire na ni ndirire na thire wake na kiria kiratuma njarie haha ni tondu kwina andu marabatara kurihwo mbeca ciao cia event iria andu iria matarihirwo
no njuge atiriri ni hakwa mwenyewe mundu gwitwo Cukurari kuringana na accusation iria arera Karangu ekire ri no gukorwo ati Cukurari Karangu ri ndathire ndathire ni abatara guteithia mamu wao na mamu wao ri hindi wengiri mari life ri hindi ongi mari life mari tie cia mamu wao koguo haria kiria kiratuma Cukura akorwo ati kiria kiratuma Cukura anegene kana anegenie Karangu ri hindi wengi life wengiri mari tie na Karangu athie life etithie mamu wao atwarwo thibitari na to clarify this Karangu nia event wengi makire mari izaga besha nigetha Cukura athie atware mamu wao thibitari athie atware mamu wao thibitari koguo ri Cukura haha arenda Karangu oke aige Cukura haha Karangu arenda Karangu oke arie cia mamu wao ri Karangu ri kitumi kia age gukorwo atekwaria cia mamu araga kwaria cia mamu wao tondu hindi wengira ibu wengiri ni maririe na ndatwarire mamu wao thibitari chugo kiko kiari atiriri mbeca iria cionekire cia event wengiri atware mamu wao thibitari so thaiciri live ya Sunday agiekire atia ongiokire kwira andu atia uhoro wa mamu wao na hindi wengi ni aritie cia mamu wao na aria cia mamu wao ndatwarire mamu wao thibitari no ni agurire ngari rekei kihoto kiuna ge utamugete na tutie gutua Karangu ni Ngai tutie guthathagia Karangu okorwo ina mwarwaru waku ri kana okorwo wina mundu waku ri we utue Karangu tari o mundu o tandu ari angi tutie kuhana ta turaiga Karangu position ya Ngai ati no nginya Karangu egikirio na nie njuge atiriri ona koro Karangu ari MC ri kana ndari MC haha ri kana ubwo etitwo atwike MC ri tutibataire kana mundu gwitwo Cukurari ndabatie kuiga Karangu tari nginya angiekire uria endaga tondu Karangu no mundu na Cukura no mundu no na nie ndio mundu haha nie ri ngiaria uhoro uria uri wa mari nie Karangu ni ndonire eka kihoto guka kuhe mundu gwitwo Cukura ona time siete akamwe ciringi 10,000 na to make the matter worse ona ciana iria ciari hau andu aria mabataraga uteithio ni amateithirie ni wega kwaria uma na ni wega gutheria maundu maiga mona no ngwire atiriri Cukura twarie uma uria uriho na ndirakwira as your sister na ni ndakwira mandi ukiuga no waririe ni ndakuhurira thimu wanjirie atiriri uhoro uyu ni no ndi waririe nigetha ngoro yakwe hone no na ni ri ndakwareria haha tondu ni ndakwaririe eta personal level ngikwira Cukura kaba utigane no uhoro ucio tondu wari uhoro ucio ri ni ugukorwo ugituria andu ingi ngoro wa mbere mundu uyu ni oka ni akuhe mbeca na event ino athire gaba event ya family kwaria uma ona korwo no kire ndobatiire gwika uguo ungeenda life ungeenda kutusi Karangu sababu yeye alikuja akakusaidia na alikuja akakupa even 10,000 na kinya da MC ile ikoro hau MC ile gwetagia bia na once Karangu ni akuletwa akiuga ndarenda mawira macio